Mugi ni mutare leu tafarere yataukirwo nirikite gukinya hakuja leu tunyamo twi muoyo ni ukite ni tando wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimo thero na ciubeni niritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa gikuyu utaukwo na njira nyandanduku njitanagira na mutaramu Grace Gifoi oro muthenya wa Saturday agigotirithia kumenya morutani maingi megie thero mirimo na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kwetukira kuria kwa Oge Media Facebook page ona kana Facebook page ya Tunyamo Twi Muoyo nduka hatuko ukothome makiria no taukirwo kuna. All right, thank you very much. Asanteni sana. Thank you very much. Goko ni ego wa Tunyamo Twi Muoyo. Ana tafarira tingi tafarira tumetaga taukiro na hatuko tukereria maundu megie biological cells na tukaria maundu megie kindu gitagwo microbes na tukereria ndeto na tukoragwo tukiuga ati maundu maya twaragia ni matukonio na riria ni makoragwo indo icio ni cio ciki affect thini wa miri itu koguo mukiribege the kiri muoyo ni kiri cells and microbes and that's why we are concerned gukorwo tukereria ndereti ino na guririkanie wega tukorwo tukinyitanira mutaramu Grace wa taukiro ucio no ukoragwo tugiteithaniriria nake thini wa tafarira ino na tugakorwo tukirehe undu we mwirorerio koretwo gituria na tugakorwo tukurehera on board kana riria tuigwa kaundu tungienda guko explain kana gutheria nigetha ugakorwo ki understand na gwiciria muthenya muthika thikei turenda kwariria maundu meri he kaundu turacemanirie nako na tukwiraga kira tura ni tukurehagira on board na ni mwiro ni tutikumugweta ritwa no ni turakorwo tukimuthikiriria muno makiria na arakoragwo araragirio kindu gitagwo biological maundu megie biological na biological roles kiria githia na mbere riria muthuri na mutumia makomania na woni wake araugaga atiriri mutumia ndari kindu arehaga ndari role arehaga thini wa reproduction kana ndari na biological role arehaga we akiuga ni kiria giukaga tu no gukua kwa mwana peke yake but mutaramu Grace neketio thuthuria hamwe na team ya taukirwo na tugakorwo tukiona he maundu meri tukorwo tuki-explain maria maronania tutiretekania na ndeto iyo riu gwenda tuthie point icio igiri kathikei na kindu kia mbere ri ndenda tutware point iyo ya mbere nigetha tukorwo tuki understand ndeto ino tumaririkania turaririria topic iretwo genetics and doctors na topic ya mbere iratwira riria mwana arathondekwo kana riria mwana arafomwo ni kuri itumbi he itumbi riria mwana arathondekwo ikoragwo genetic information iria yokaga kuma itumbi-ini ria mutumia toguo kimania twira na sperms iria ciumaga kwi muthuri nigetha hagakorwo hena formation ya mwana sperm ino ni ikoragwo na DNA no na itumbi riri no riri DNA koguo ni kuronania ogo ni kuga atiriri sperm ri ni otogwo wa explain yuma kuri muthuri na itumbire kuma kuri mutumia koguo that shows ati andu acio riri kana indo icio igiri ni cikona kindu gitagwo DNA koguo iyo ni point ya mbere na andu magiuga DNA ri niki na githungu it is organized chromosomes koguo ni gwenda andu makorwo tugitheria hau na kindu gia keri sperm ni andu ndende to explain githomo giki nigetha andu makorwo makinyita na andu mendete biology hane tugutithika kana kaundu karia wanenda kuigua makiria kiria githia na mbere number 1 tukoba kumera ati kindu gitagwo sperm ni gikorwo na kindu gitagwo 23 chromosomes ni koragwo na chromosome 23 hamwe ona itumbi ria mutumia no rikoragwo na chromosome 23 koguo cio ndumwe cio ndumwe koguo ri ugakorwo kimenya atiriri nigetha mwana ucio rakorwo agikura ri ndarakura na DNA ya baba wao tu kana ya mami wao tu mwana uyu arakura na all chromosomes DNA yo
igoka DNA 46 tondå ä rä a nä 23 ya må tumia itumbä rä a må tumia na 23 spamu-inä cia må thuri so cianyithanio rä cigoka 46 na hau nä okoraga atä rä rä koguo må tumia nä akoragwo nä ararehe kä ndå gä tagwo genetic information kå rä mwana å rä a magä te na koguo ni very important kuri mwana uria koguo genetics cia kana kindu gitagwo DNA ya mutumia ni fataranagia thiini wa mu it is very important koguo gutiri mwana ungikora tari na DNA ya mutumia na muthuri noguo ni ta kumanisha ati mutumia uyu ena biological part athakite thiini wa muturire wa mwana uyu na to gukua mwana uyu tu to gukua ati mutumia uyu ena nda koguo kumanisha ndeno ira tiga ni muthuri ati ndangire na ndeo aca onake he role athakite thiini wa muturire wa mwana ucio iria part iria itumaga imekite mwana ucio agakorwo agitwo ni mwana kana agakorwo akirwo ni muritu haya na kindu gia keri ri koguo he kaundu kangiraugaga speaker ucio ri kana mwari ucio ri ne arakoretwo akiuga atiriri ati mwana wa kairitu ndangihota gutwarithia na mbere genes thiini wa rurira niguo na ugo ni hau ni kuga we ni warauga ndangihota but depending no thuthuria ria wikitwo ni mutaramu Grace na team ni kuonania ati mwana uria ri no ahote gutwarithia na mbere gene iria thiini wa rurira ni kuga ni ta family yo for example taru tabe kathikeire kana gaku karia ke haria ke kaka iritu no kahota gutwarithia na mbere gene iria we wari na no atwarithie na mbere miaka mingi so hena rulu githia na mbere haria yes na angikorwo gwicira ne ndu merораgira muthenya wa Saturday mutaramu Grace ri ni akoretwo ni onirie eroreri koguo mwirori wakwa no nyende ucoke haria page ni atunya mutwe muoyo na ni ukorwo kiona uria ciana cikoragwo ciki inherit gene na DNA kuma kuri aciari so koguo ni urakorwo kimenya maundu macio ungienda kwa ndandukirwo no uhote guthii haria video iria twikoretwo tugika mutaramu Grace nonanetie kaundu-ini kau na ni kumanisha angikorwo muiritu uyu no ahote gu pass genes kana kwendereithia uhoro wa clan kumanisha undu ucio no uthie o ugicokagira toria reke twaririria uhoro wa andu atene toria mahianaga no akoraga reke tuge ma tondu no akoraga mwana uyu ri ni ahana nyina no uyu ni ahana ithe ni kumanisha atia othe ni ma contributete ku make mwana uria na mwana ucio nake ni akagia wake na uria makagia nake koguo kaundu kau agathie okakiendereaga koguo ni kindu gigathie githondekaga grand inheritance ya genes nona koguo muiritu uyu urerwo hane speaker ndangihota kwenderithia genes kana ndangihota ku inherit maundu ma miciarire ya kwao reke tuge no ahote kuringana na mutaramu Grace no na ithue enye uria tuthuthuritie tukona no ahote gutwarithia na mbere clan iyo no ihote guthie ona mbere wow koguo hau ni tugu challenge mundu gwitwo speaker ucio rakoretwo akiaria ndeto iyo uguo ni kuga ati mwana wa kairitu onake ni apreaga role thiini wa ubi wa mundu nikio koraga for example ni otoguo wauga andu ni mahananaga he mwana aikorwo mutumia ndakihotaga guki pass gene ri ndangigiciarika akihana kuri andu maciaro mahana manyina mao andu maciaragwo mahana taru tawe no ona no wage kugia no wage kugia kuhana uge uhana gina sister yaku niguo tando gene ya rurira rwa kwanyu no rurafuata kuri andu maciara ciana ciana andu ao by the way tando ugo ni guguthiaga so koguo ni tukuga atiriri atumia ono ne ma contribute ga genes muno thiini wa family ciao na makahota gutwarithia genes ciao kuma kuri mundu kuri uri ungi na miaka mingi na magatura so no kore ringi we tawe kathike miaka igukata 30 bado gene yaku no irathie kimutate aga no irathie githiaga kuri njiarwa na njiarwa
because you play a role thĩinĩ wa ũmbi wa mwana. So how no to tanarĩkia rĩ he kaũndũ ingĩenda gũcangira njuge he ũndũ ndanoticire na reke tuge ti ũndũ tuge onaguo no ũndũ wĩ thakame-inĩ mwana ũyũ rĩ mwana ũyũ waciarĩka rĩ mwana ũyũ nĩ ikara na nyina tuge mwana ũyũ reke tũtue ithe ndarĩ ho tuge tu ndarĩ ho tu mwana ũyũ onakorwo arahanaga ithe as long as ithe ndarĩ ho acenjagia ũrĩa ahiana o magĩikaraga na mamu wao agakobia ũrĩa mamu wao ahiana nĩ gũthiaga kaũndũ gũgacenjia ũgakora mwana ũcio nĩ atiga kũhiana baba wao ũrĩa arahianaga rĩu nĩ ambia kũhana mamu wao nĩ akobia nginya mĩtugo ya mamu wao tondũ araikarania na nyina na mwana ũyũ okorwo araikarania na baba wao ũgakora ũkaiguaga akĩrwo barabara ahana baba wao nĩguo ngwĩciria hau ndinahĩtia ndaria tondu ni undu ni experience nyonete koguo ngwiciria ndeto ni ya netwikira mukonde na tukoragia genetics and daughters koguo ona ni makeragia genes to kuwa ni athuri peke yao ati nio mamekaga big role koguo ithuothe nĩ tũteithana na wakigwa chromosome 23 na inyuĩ mũkorwo na 23 so ciothe cianyitana rĩ mwana ũcio agakorwo sawa koguo maũndũ mothe magakorwo makĩrĩ sawa sana so ngatho cia mwanya mwĩroreri ngwĩciria nĩ wakorwo wanyita na ngwĩciria tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ genetics and daughters na nĩ wakĩona topic ya thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria na tũmaririkania atĩrĩrĩ nĩ wega gũkorwo makĩũria ciũria wĩna kĩũria ũngĩenda gũkorwo kĩ-understand rĩ no ũtũũrie kũrĩa kwa Facebook page ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo na tũkorwo tũgĩtwarana wega na tuko tuki-understand ndeto ĩno twĩ hamwe na tuko tuki-andandũkĩrwo maũndũ maingĩ megiĩ cells and microbes ngatho cia mwanya nĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emma na nĩ njĩtĩkaga Kathikei tuonane Thursday ũkĩte tũthome maingĩ megiĩ cells and microbes na mũtaramu Grace on Saturday karibuni sana. Wow, thank you very much, bye bye. Bye. Mugi ni mutare leu tafarere yataukirwo nirikite gukinya hakuja leu Tũnyamũ Twĩ Muoyo ni ukite ni tando wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimo thero na ciũmbe nini ritonekaga na maitho nicio cells and microbes na rũthiomi rwa Gĩkũyũ utaukwo na njĩra nyandandũku njitanagira na mũtaramu Grace Gĩbũi oro muthenya wa Saturday agĩgũtirithia kũmenya morutani maingĩ megiĩ thero mirimo na njĩra ndikĩrũ kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kuhetũkĩra kũrĩa kwa Ũgĩ Media Facebook page ona kana Facebook page ya Tũnyamũ Twĩ Muoyo ndukahatũkwo ũkothome makiria no taũkĩrwo kũna.